Ngwatanĩro ya arigitani gũkũ bũrũri-inĩ gĩkĩro-inĩ gĩa clinical officers nĩ yanĩrĩire kwanjĩrĩria mũgomo kuma mwambĩrĩrio tarĩki 1 mweri wa 4. Arigitani aya maratetia thirikari kũrũmĩrĩra kũhingia marĩa maiguithanĩirie ũiguithanio-inĩ wa mwaka wa 2017. Oho nĩ manĩrĩire gũkanjia mũrũrũngano mũciĩ mũnene wa Nairobi gatatũ ga tarĩki 3 gũthing'ĩrĩria thirikari ĩthikĩrĩrie mateta mao. Nĩ tũgeretie njĩra ciothe cia watho, nĩ tũgeretie gũikara thĩ nao, nĩ tũthiĩte ministry-inĩ ya labour, na ministry ya labour ĩkandĩka ĩkauga onao nĩ maremwo, nĩ tondũ employer ũrĩa twĩ nake nĩ employer rogue, ndaretĩkĩra gũka mĩcemanio. Magatũtwara igoti-inĩ wene, makauga twenderee na wĩra, no rĩrĩa igoti rĩakorirwo rĩkĩmera macoke maikare thĩ twaranĩrie, wene magakorwo makĩrega. Koguo ti wendi witũ, nĩ wendi wa thirikari, tondũ nĩyo ĩregete gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria na gũikara thĩ na ithuĩ, no kumania na rũcio tũtigũkorwo tũkĩhota kũmuona nginya rĩrĩa maũndũ maya magakorwo makĩrorwo. Na maũndũ marĩa mararorwo haha ti maũndũ maitũ ithuĩ tũrĩ aiki. Rĩrĩa tũroria aruti a wĩra ũgima wa mwĩrĩ aingĩ makorwo makĩandĩkwo rĩ, matiroka kũrora niĩ ndĩ ta mwanĩki, maroka kũrora mũkenya wa kawaida, nĩgetha ndũgakorwo ũkĩũmĩra gweterera mathaa maingĩ rĩrĩa wathiĩ harĩa thibitarĩ, nĩgetha ndũgakorwo ũkĩhũthĩra mbia nyingĩ ũgĩthiĩ thibitarĩ.